Mũtambo ũyũ nĩguo ũtũmĩte minista wa gĩthomo Professor George Magoha gwĩkinyia cukuru-inĩ wa Dedan Kimathi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mũtambo ũyũ ũthondeketwo nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩkĩnyitanĩra na yunivasĩtĩ ũyũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa yunivasĩtĩ Ndirangu Kĩoni augĩte atĩ mũtambo ũyũ ũrĩ na ũhoti wa kũmithia mbembe tani 6 thĩinĩ wa ithaa rĩmwe na ũthondeketwo na ũnyitanĩri nginya na arutwo. So we are happy with that because for us it's something that we like to scale up, and we are really happy because of also the support that you have expressed throughout your tour of the university. Gavana wa Laikipia Ndiritu Mũrĩithi ũrĩa nĩwe ũheanĩte wĩra ũyũ augĩte thirikari yake nĩ ĩhotorete kũnyitanĩra na athundũri a gũkũ bũrũri-inĩ handũ ha kwĩhoka tu ũteithio kuma nja ya bũrũri. This thing, there's a small grant money from the European Union, and the technical fellow seemed to think that we must import it. And frankly, I offered my government to refund them their money so that they can get out of our hair and we can get on with manufacturing. Because we are capable of manufacturing, ladies and gentlemen. Magoha agathĩrĩirie ngwatanĩro ĩno akĩmĩta kĩonereria kĩega harĩ yunivasĩtĩ ingĩ, akiuga ũthundũri wao wagĩrĩire gũkorwo werekeirio gũcaria ihonia cia maũndũ marĩa marahĩnga mũingĩ matũũra-inĩ. Deeply touched by the fact that top grade quality research at international level is being brought to the needs of our people as far as food security is concerned. Mũthundũri wa mũtambo ũyũ wa kũmithia mbembe arauga nĩakenete kuona ũgĩ wake nĩũgũteithia kũnyihia ũigũ wa mbembe na ũguo kũhũrana na thĩna wa gũthũka kwa magetha. Na akĩnyitana na andũ a Kimathi University, department ĩtwa ya Decutes, kũrĩa twanyitanire nao tũkĩambĩrĩria kũ design macini na gwaka macini nene. Handũ herĩa yakwa ĩhũthagĩra kiro 500 na ĩkahũthĩra mĩcakwe kũmithia, rĩu tũraka macini nene ĩromithia tani 6 cia mbembe harĩ ithaa rĩmwe. To tene tũrathondeka macini ya kũmithia kana ĩrakorwo ĩrĩ portable, atĩ nĩ kũruta kwa mũrĩmi ũyũ ũthiĩ kwa ũrĩa ũngĩ ũkomithia ũkainũka na macini yaku. Ĩromithia ngunia kĩndũ ngunia 20 nginya ngunia 50 harĩ mũthenya, no rĩu ĩno ĩromithia tani 6 harĩ ithaa rĩmwe. Ũyũ nĩ ũmwe wa mĩtambo 3 ĩrĩa thirikari ya Laikipia ĩrathondekithia cukuru-inĩ ũyũ ya kũnyitĩrĩra arĩmi a mbembe kaunti-inĩ ya Laikipia. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.